Ũgĩtonya mũciĩ kwa Peter Kinyua ũranyita ũgeni nĩ mĩrũri ya iconi na njĩra ya mwanya. Mbere ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 kũgũmĩra bũrũri, Kinyua arĩ mũruti wa wĩra thĩinĩ wa bengi ĩmwe kaũntĩ ya Embu, kũrĩa atigithirwo wĩra na agĩtonya thĩinĩ wa ũrĩmi wa nyoni cia ũthaka ta mbata, nganga na ciĩngĩ nyingĩ, ũrĩmi ũrĩa ũmwĩtĩkĩrĩte kuona nĩ ũrĩmi ũramũhotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre. Ambuge wĩra ũyũ nũndethetie mũno kuma na wambĩrĩria nĩranyita customer kuma kũndũ na kũndũ, na mbia icio maroka kundetera nirandethereria kindu kia mbere kuthii nyongererete wira uyu tondu nenderia murimi wa mbere mbuga ngagura giconi gia kairi, nenderia wa kairi ngagura giconi gia kathatu, koguo ni ndethereretie muno ku expand wira wakwa na gukinya vaundi ngiuga ati ni wira mucoku ni wira mwega. Yes, naruta wira mbangi na natiga wira ucio nauga ninyambirie wira wa iconi na ngitiga wira kanegwire nagia wendi wa iconi nona aria marairithia ne maranyita faida nene na riu kuma natiga wira ningiuga mbiso ndanyita wira ario wa iconi ni irandetheria maundu makwa nginya mbere ya iria naruta wira na nyita wira aria ciandethagiriria. Ũthaka wa nyoni ici ũtũmaga cikũre cirĩ cia mwanya ũndũ ũgucagĩrĩria agũri engĩ a kwĩgũra wana kana kũgũra matumbĩ macio wana kana njoya. Iconi no muno cietagwo iconi cia ndege wa urembo, ni iconi cia kwendithia metho. Koguo muno mendagiria arimi aria kana customers aria marenda kuthii kuongerera urembo nyumbari ciao kana miciri yao, ni mendagia ci iconi ngacoka ngendia matumbi kwi amwe moka makagura mafuta, especially mafuta manganga na mafuta ma bata musinga wanamo ni mendagia. Wana thengia ya umithio thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ, Kinyua arauga gũtiagaga mathĩna maria acemanagia namo. Kindu kinene kiria ningiwa ni changamoto wira uyu kia mbere ni kuga ni kunyita iria twita pure breed. Agora for example urenda kurithia mbata musinga, kwina mbata musinga iria itai breed iria mbega iria tarathie, kwina cingi citagwa maybe mbata ino cia kawaida tusiko ni lazima unyite breed iria mbega. Koguo changamoto ni kuria kuruta breed yo. For example ino itagwa ringneck pheasant na mirutire all the way from Marindi niko na migirire. Ino ingi na itagwa capuchin na yaumite kundu gwitagwa Kware, iria nyingi ni athi kugira kuria na nyuki. Koguo changamoto ni ku identify kuria kuruta the right breed of the bird. Changamoto ya kairi ni wira uyu iconi ino cina goro kugura titanguku cia kawaida. Koguo wathi kugura giconi kimwe ni gutumira mbia, cingi ni gutumira nginya 50 giconi kimwe, cingi ni gutumira vakuvi 70 80. Koguo capital yaku na nginya korwo evangite no ndo kurithia iconi ino. Challenge ingi ya kathatu ni mirimu. Ni nyitagwa ni mirimu ta nguku ino cia kawaida. Koguo ni lazima ukorwo wirindi every time ni waiva ndawa icio irenda, ni wa maintain utheru guku gwaku na above all wa kindu kiria tutamba security. Ndukarekererie mundu wa guothe uria wauka guku atonye guku kwa nyumba. Yes. Undu wa magegania thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa Kinyua nĩ atĩ aciĩkagĩra rwĩmbo rũrĩa rũtũmaga cirekie matumbĩ mengi na kuongerera namba ya nyoni ciake. Ngora ni mwikiriru rwĩmbo ni na speaker gakoraga yuko kwa iconi nundu wa entertainment, na ni naukire ngina realize wambiriria gucikirira rwĩmbo tu kaka soft, at the end of the day iconi ni guciaria matumbĩ mengi gukira wireketie uguo. Secondly, tonembuka after naiva iyo kiroko ngaivingira ndienda ikure simbo kwina boredom, menda cikare ikiguca kwi mundu araria kana gwi kindu kiramainira, na thathingi nucio gethagira cikarite avanja ikina ina kiongo kuthikiriria kamuziki kariogo. Kuona ũrĩmi wa nyoni cia ũgemu no ũragacĩra bũrũri-rĩ, Kinyua arĩ na matanya ma kwendagia nyoni ciake nja ya bũrũri vamwe na kuongerera mĩthemba ĩtiganĩte ya nyoni icio makĩria na iria cirĩ gũkũ bũrũri-rĩ. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mongai.